Wa kũhũthĩra hinya kĩrĩa kĩrahanĩkire kiumia kĩhĩtũku mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, na ũici ũcio ũroywo nĩ kamera cia CCTV. Kũrerĩkana ũmwe wa ekwĩrwo arĩa maikĩtio ngono aya gũkorwo arĩ abithaa wa borithi. Ekwĩrwo acio maikĩtio ngono thutha wa rũhonge rwa mwanya gũthondekwo rwa gũthuthuria gĩko kĩa ũici ũcio. Ũmũthĩ maabithaa acio a ũthuthuria matinda nyũmba kũrĩa ũici ũcio ũrahanĩkire Makĩũngania ũira na kuoya ndũmĩrĩri cia mũtumia ũrĩa ngari yake ĩrabunjirwo akĩiywo na mĩcinga na nginya mabanga na nginya mũruti wake wa wĩra. Ekwĩrwo acio maratindĩkĩrĩirie mũtumia mwene nyũmba amatũmĩre mbeca iria ararĩ nacio thimũ-inĩ yake, na mbeca icio iracokire kũrutwo kana kũrutĩrwo mwena wa Mwĩki nduka-inĩ ya M-Pesa. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũici wa mũthemba ũyũ ũrahanĩka mwena wa Rongai, na aikari Marehoka atĩ gĩĩko gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩthomo kũrĩ arĩa angĩ mangĩciria gũtabania ũici ta ũyũ.